tiriri ni mwega muno age citũ na Murang'a nĩ kwega na gũgathakara muno nĩ ndĩronire mũgĩteng'eria njogu mũrĩe to kuria no urakorete ũngĩ na nĩ njogu irokĩte njogu gwitũ rĩ nĩ kuonania bũrũri ũcio nĩ ũratonga tũraikaranga gũgoka therũ tũgaikaranga gũgoka mbogo rĩu ira na iyo rĩ gũceretwo nĩ njogu ũngĩona handũ harendwo rĩ andũ nĩ magĩrĩirwo nĩ kwĩyũria nĩkĩ kĩratũma na gĩtũmi kĩrĩa kĩnene mũno nĩ kuonania bũrũri ũcio nĩ mũtongu bũrũri ũcio nĩ ũtuĩkĩte green mũno bũrũri ũcio nĩ ũgĩte irio nyingĩ mũno cia nyamũ tondũ ũngĩona therũ igĩthiĩ direction ina ciĩ nyingĩ ciĩ makiri nĩ tondũ nĩkuo kwĩna igwa nyingĩ mũno na therũ nĩ ciendete igwa nĩkuo kwĩ makorobia maingĩ mũno na therũ nĩ ciendete makorobia nĩkuo kwĩ mboga nyingĩ mũno na therũ nĩ ciendete mboga nĩngũmenyete ũgoka kũmuga kwĩgana aca kĩũria nĩ rĩrĩ nĩkĩ kĩngĩtũma kĩndũ gĩthiĩ na kũna no mũmathĩnjĩre ng'ombe marĩe kana mbũri makoragwo marĩte icio makanoga in fact ona tũkĩ-exportaga rĩu tũra-export iria tũka-export makondobia tũka-export makadamia marĩa mega by the way on a serious note thĩinĩ wa thĩ the best makadamia ciumaga Murang'a avocado ciumaga Murang'a na no kĩo kuona ona nyamũ cia gĩthaka iroko Murang'a no andũ matigakĩrĩa ndaiguire kwĩna mĩrimũ ĩngĩ ũka mũndũ akĩrĩa nũgũ koguo mere matikarie nũgũ niĩ nĩ njikarĩte bũrũri wĩtagwo Ghana na Nigeria in West Africa na kũu rĩ staple food gũtirĩagwo kũu gũtirĩ nyama ici conventional gũtirĩ busheri conventional o gũkũ Africa gũtirĩ busheri ta ũrĩa tũciũĩ gũkũ cia choma na kũndũ kũu rĩ kũrĩagwo nũgũ na therũ nĩ ũhoro wa ma nĩ kũrĩ of course mĩrimũ o ta ũrĩa tũngĩgĩa ng'ombe ĩna anthrax kana ĩna mũrirũ rĩ toguo onayo nũgũ ĩngĩkorwo ĩna mũrimũ tũwĩtaga zoonotic disease koguo ũrenda kuga nũgũ no ĩrĩo ti nũgũ no ĩrĩo ndĩroiga niĩ personally ti Kamau kana Njoroge ndĩrauga atĩrĩrĩ ndĩ West Africa rĩ na nĩ mĩaka igana ona mĩthiru gũtirĩ busheri ya mbũri na ng'ombe ta gũkũ marĩaga apes tondũ kũu nĩkuo kwĩ mĩtitũ ĩrĩa ĩtagwo tropical forests koguo rĩ nũgũ na nĩguo ikĩnorire na nĩ irĩire ngwacĩ citũ rĩ na nĩ irĩire makondobia maitũ rĩ tũtiĩ na apologies toguo ĩkĩrĩ mĩingĩ aca gũthiaga atĩrĩrĩ Ngai nĩ oĩ kũ-protect andũ ake nĩ kũrĩ andũ matũragio nĩ nguya nĩ kũrĩ andũ matũragio nĩ mahuti ma gĩthaka nĩ kũrĩ andũ bado nginya ũmũthĩ rĩu ithuĩ nĩ gũtukania tũratukania indo icio ciothe na ũngĩona kĩrĩa kĩrendwo rĩ gĩkendwo mũno nĩ nyamũ cia gĩthaka rĩ nĩ kuonania nĩ kĩndũ kĩega wa ngeci na Murang'a nĩ kũndũ kwega niĩ nũgũ ndikũmĩrĩa niĩ reke twarĩrĩrie niĩ ona ndinoho nĩ ndarĩire tondũ rĩu kũu nakuo rĩ snail soup ũtangĩkĩhota kũgũra snail soup Accra in Ghana kana kũndũ ta Lagos snail soup is a delicacy rĩu koguo rĩ rĩu mũndũ amenye kũrĩa rĩrĩ kũhiana ũguo hana rĩu rĩ snail soup rĩu ona kabandie wa Fred rĩu rĩ kwanyu kũhana atĩa gwitũ nĩ kũhoreru ndakwĩra nĩ gũthaka takĩ na nĩkuo nyumĩte by the way ndauma Murang'a all this minute na nĩ ngwenda kuga na nĩ kuru all the way kinya na kũu na he message niĩ ngwenda kũheane wanjĩtĩkĩria njuge atĩrĩrĩ process ya gũtonga rĩ ndĩkoragwo arĩ puku ũrĩa andũ meciragia atĩ rũciũ rũcinĩ ũiye ũtonge Ngai rĩ aheanaga ũtonga kahora na rĩu rĩ thĩinĩ wa mountain region tũrĩ ahe ũtonga haithuru nĩ kũrathiĩ gũgakĩgĩa na ituĩka ũkaigua andũ nĩ ma displace no nĩ kwagĩrĩire handũ hothe hena ũndũ ũcio mũru rĩ
tugacaria niki kiega tungiruta ho o toria kwerirwo Jesu umire kundu kuragio ati niki kiega kingiuma Jerusalem riu koguo ri andu matikanywe bureno na mutwe ndirathaitha andu hasa aku utindaga ugithakia nakuo gwitagwo Murang'a riri nirio ihinda ria gutonga riri nirio ihinda ria kuhanda thara na mbeu ndimanagwo riri nirio ihinda ria kuongerera mirio riri nirio ihinda ria kuongerera makorobia seeds riri nirio ihinda ria kuongerera kahua ona cai haya tuthie thiini wa kiria giguturehete guku na tukwaragiriria uhoro wa kwaga hinya wa uciari kwaga hinya wa uciari kwaga hinya wa uciari infertility kwaga mada show kiugo kiu mureta mada show thiko ici ndui kuria kiroimire hindi itu gutiari no ndiraki ikarangi kiiguaga na tondu ruriri ni rukuraga niguo tugi atiriri ni tukinyite hindi iyo bururi wothe ugatuika in particular andu aria meraini-ini ino turi na maraigua rũthiomi gĩkĩ tũraria tũgaikũrũka mũno tũkaga ciana tũgatuĩka atĩrĩrĩ mũthuri ũcio uma haha rĩ auga maciarĩtwo me 10 kwao tũrenda ũguo mũtigagĩciare ciana 10 no tũrenda tuongerere na topic ĩyo yaku ĩkĩrĩ njega mũno ya kurania atiriri a people infertile andu ni infertile koguo ukwenda tugere njira iyo niguo ni andu aingi muno riu maratuika infertile niki ukwenda tugukomia muno mwena wa atumia kana mwena wa arume kana eri haya mwena wa atumia ri muno ri kiria ndira notice ri thiini wa miaka ta 10 o mithiru ri mbere ni mirimu ingihite muno ino twitaga sexually transmitted diseases atumia ingi muno makagia na blocked fallopian tubes tube ika block na niho nginyaga itanehera ngauga atiriri na koguo atumia memenyerere muno kindu ta discharge kindu ta giko ungionaga ko na kaigana atia please karauma na njire yo ya gutua mata manini kana kuonana kimwiri kana guciara ungiona giko ona kinini atia please thiwire ndagitari na inyu marigitari ngamwira atiriri thimai mumenye bacteria niriku na mumiguthe na atumia matige kwigurira ndawa cia gwikira na ku thiini kwigurira over the counter tondu ni ingi muno atumia maratuika matire na fallopian tube njega he kanyamu kangi karoka common muno kareto ovarian cyst ovarian cyst ri ti cancer ona discharge yo ti cancer ona gutuika no igere direction yo nethie gwi cancer ovarian cyst ni riria itumbi ni riru no ni riarega kuruga ni riarega kwehera ovary-ini rigakurira hau ovary-ini niguo riu itumbi riu riticoka gwitwo itumbi tarita itumbi ithayoi no ti itumbi tondu ni riaregera ki thiini wa ovary cyst-ri ithia na mbere kuneneha o uria rathie inenehete ri ikaruta hormone etagwo estrogen kana cietagwo estrogen ni tuingi riu ri estrogen ici ri igathukia ukagia na hormonal imbalance gitumi gia gatatu gia tumia gukorwo ni maraga ciana either ku delay kana kwaga completely ni kuhuthira ndawa niguo reke twambe tukorwo tugithie break tucokererie na nigetha ukorwo gitwira atiriri ndagitari na wathuri tondu muno ni atumia morotagwo riria kwaga ciana na wanjiririo na muno makorwo mari athuri niki kiratuma matuike infertile kana niki kiratuma mage hinya wa uciari tugicokereria undurume turocokereria na ndagitari enyathio ndirakena ni undu wa ciuria iria iragiuka na mbere na gugiuka ciegie kwaga hinya wa undurume na muno tukwariria kwaga hinya wa undurume ndiraigua andu marite mukombero sereraki njugu na gutiri undu haroka ndagitari tondu ni maramba magethobocania mukombero ri ti wa guku gwitu tugaga kungumanga mukombero ri ni muti na gigwitu riu tondu ni uri njitikagiria ngauga gigwitu ki uri gitari ri tuciitaga aphrodisiacs ri
ni ndawa yothe itumaga mundurume either theoretically mutu ageciria uri ndu haroka ati ni ongerera oguo kugaga mandacu itoe ni matu no ho direction yekire yo kana akorwo ti oguo ri ti therwa kongerera ni kuri irio na ni kuri mithemba ingituma meikarire ingituma mundu ahane oguo no mbere ndaya ri ni turania atiriri problem ino ri ya arume kwaga kwenda ni kuri kwaga kwenda ni kuri maga kwenda ni arume maingi riu ri angikorwo na arume mekaga oguo ni andu interesting no arege kwenda kwa mutumia no athi kwa mutumia B ri ukaigua riu ni ongerera koguo ni kuri magaga kwenda kuringana na itumi agirega kwa mutumia athi kwa B enda niki kuri riri na hau ni wega ni kiuria kiega muno direction ire urangeria ni njega muno tariu mundurume ahota gwika oguo ahota guthi oguo me temperamento me iundu ciao cia mutwe kuri arume mangiona giko mundu athie na kuga githie na ku thiini ri akore nguo iguithanitio carelessly nguo cia thiini for example kana akore gitanda ti githeru kana anotice nguo cia mutumia wake ti njega ti theru na kindu kwaga ciagite no ti theru kana anotice mutumia wake ni ndarehota kwiiga no theru uria standard iria arenda ni kuri arume maremagwo kwa no akahota kwa B na riu ri ndakire ona merwo ndu ikuri nake mundu ubitwo oguo ona ugakoraga riri ugakoraga mundu ona kindu ta thogithiri ugakora imwe mwena uria iria ngi ukamikora mwena uria ungi nguo ya thiini imwe babu iria ngi ni iraikara ciumia igiri tari ya thambio iria ngi riu kona mundu tondu undu ucio ukoragwo wi brain undu ucio umaga riri handu hetagwo hypothalamus kabisa na niho twendaga tugacoka twaria ri tugacokia urigitari undu ucio ukoragwo mutwe na mundurume no aikuruke angikorwo hypothalamus yake na angikorwo center ciake cia brain ni ciarakario ni undu muna ni kwenda kuongerera atiriri ona gutuika riu no tugukuingirira gi science gitanda na ku na thiini na kuria guothe guthiagwo gwikwo ndeto icio ri ungikinyirirwo ni hindi mundu ambiririe gukuria ciuria hindi yo turehariria guthie na kuu ri niguo ranjuria atiriri karoni karia ndatigirire woya ri ukinyitie ha ikia kiria waguraga ri kai kiaremereire atumia bekaga guo rigi nigetha aku put off ni rimwe na rimwe na kende kubangite ndui ni butter trade arenda gukuonia atiriri na ni njuru muno reke ngwire ndeto icio cia kuria na thiini gwitagwo na thiini ati butter itiendete kure gutukanio na kindu kingi kana uroria mundu ciuria kana urera mundu ati mwana ni ingatirwo cukuru kana ndwangurire kina kana niguo uroria mundu atiriri cai warihwo kana kahua karihwo ri karihirwo mbia cigana mundu ucio ri guku brain ri ni gwacenjia immediately topic ni yehera ku kwagirwo ni gukorwo gitanda na macuka mutumia agakwira ati na mathiko mau ni megukitwo arakuhe ndeto cia mathiko na mwena thiini koguo iyo ni psychological battle ni kwaritie horo wa utheru kenjuke njarie horo wa riri athuri na expectations ni kuri athuri mathiaga na kuu deliberately gukena na ni kuri athuri mathiaga na kuu nigetha agacarie mwana koguo itumi cia guthie na kuu ri kuri angi mathiaga ku explore kana no amenya ndagitari kuri athuri nao mathiaga hau na matienda kuruta biru matikuriha uti undu marenda hau no ndui atiriri ndeto icio itige gutukanio tondu giki mweri ni extreme happiness na Ngai athondekete undu ucio wa kugia twana na undu ucio wa gikeno we very special haya niko tuthie thiini riu wa itumi icio nigetha to ni njui tukuoya thimu igiri kana ithatu gitumi kia mbere ri twauga ni psychological ni marakara ma muthuri gitumi gia keri ri
ni kurokire kihinda kia miaka 30 30 years athuri marite uru koguo diet and nutrition nigo tondu nigetha ndeto yo rithondekeka wega ri ni require raw material no ta githii giguthia ni require raw material no ta githii giguthia mutu githii kiu ri no nginya gikirwo mbembe kwi hindi githii kingi githia githii ri no githia riera no nginya gikirwo muheana mwere no gimbi na mbembe nigetha kiumie ki mutu na kuria koguo namba ithatu ri ni kuria magithomithio atiriri kuria nyama ri ni gutonga kuria kinyama kinene ri ati niguo kugia mandasho na ni gutonga na niguo na kunywa njohi nyingi ri na riu tuthiete direction tuthiete buruguto koguo athuri mutigane na riri na gwiciragia ati kunywa njohi muno ri kana kunywa bangi ri kuri andu maugaga uguo ati gukanywira bangi gukanywira Guinness gukanywira riu ri niguo ni wrong is wrong aya bangi dead yeah is wrong ona Shakespeare ri na nie ndiagikite literature ri kuria ndathomeire twekaga sciences no Shakespeare ugire atiriri drugs and especially alcohol they excite they psych you up igatuma uigue ukienda undu ucio but they take away the action mundu acoka kumenya rucini haya idrari na mundu ha tondu the action dukanero ni mundu ati mundu muriu ari undu ahotaga riu mari ki mbere irio iria traditional cia Ugikuyu na ni ndoiga uguo maita meri matatu ngauga atiriri muthuri ainuka akinya haria muromo-ini haha iguru wa nyumba ya Mugikuyu ri hakoragwo hena irio cia mukimo traditional mukimo food wina mbembe na mboco igatukanio na marigo na nyeni cia mathoroko kana kahurura kana nyeni cia marenge igakimwo wega ni haikirio igataka kanini ni haikirio noe ciganona traditional African dishes no nginya muthuri arie traditional African dishes nyamu icio mukugwetaga haha ciarĩagwo ni twana ni maheni matheri ki uraikia mukombero nja uguo wenda gitari ndikwenda ndenda mundu uyu ri githii giki ni kiheo riri gia guthia agacoka akaheo irigu ni ki ona mwana twana twakireragwo ithuĩ na marigu kona mwana ndũngĩmuruta thĩ mwana ũreretwo na marigu na kĩwaru na iria ndũngĩmuoya ũguo na ndagĩaga rimunia ona mũthuri ũrĩte ngũmba ya marigu na iria imata na itaharĩa irio ũgũkora nĩ watumia acio ndora moko wangeci atano na ciana o mutumia na ithano koguo compound iyo ina ciana 25 no othe ni mahanaine gutire wanja ni kuria wega urenda kuga ati ndagitari riu kuri mundu agite ciana ni undu wa kwaga kuria wega na angiambia kuria wega no ni mwa absolutely ndiracokerithia maita mangi meri na mwenda njarie ga science kanini ri njikire zinc ikoragwo mbegu-ini cia marenge ikoragwo mbegu-ini cia indo ta marenge mangi muraria na guku ma red maretwo watermelon ikoragwo mbegu-ini cia indo ciothe ukona ni kuri zinc ni kuri kindu gitagwo selenium ni kuri kindu gitagwo folic acid mundu angiria uru raw material icio ciage cia guthondeka hinya wa mundurume kwisha mundurume anginywa njohi na riu twi namba 5 njohi ri it interferes ithukagia immediately igathukia githii ika reduce the total ithukagia immediately ni o mecuba ya kiretatu igikinya 5 githii gigathie down koguo uguo kwiragwo ati ona haro icio uiguaga wangeci na turariria bururi mugima ri cia micii ri ona nigetha transformer irengwo ri ciambagiriria riri tondu anyuire aikuruka down ndaragiuka na irio ndaroka na kanyama ndaroka na mahuti maria metagwo manyeni ndaroka na anything na ndarahota undu mathie na thiini reke tuwe thimu ndirero kwina thimu ndagitari na nigetha tucokie icio ngai atuteithie ni tugucokia hello hi turaria na ukuma mwena uriku nditagwo Cecilia kuma Karatina na topic ni njega thank you
na ni dia support thirikari 100%. Ukitaka dukani no gangirie action iko njega. Na no uko mundu ndia kira ndwa agatija kunyo ndwa kwa dukani na kega. Ndakona gwake. Takari kukau uguo nigetha tukimenye tukireke bice. Riki hai wake kuwa na safu wega na gasafika. Na wakereke udubaga na dukago. Then hari guma topic ni daike mwena mujikeria. Taru ukora asiri. Ni direro gese na ni kinga ruriro tigavire. Na divota korera. Na wakora dole mara tugese na ni kingo ruriro tigavire mena bia na mena kinyame thirikari. Mena eri. Wera ya kamwe. Kana tuiri. Niguo. No mundu taru mundu kebate ukona na tumia 10 na gese na 10. Niguo ruriro tigavire mena hinya wa gucirera. Abuge mage 10. Abuge maseneta magavana na marigitari niri gitikio gigiria goda kure nigetha onekikaga we ni kadi koni cia magavana maseneta ona ni gugo guo ndiri muno ngiye tidia reke twambe tuthie na mbere twethi mwingi hello hagati yo mwega rusine romothe niko wega muno kuhana atia niko kuma na theka gitobura wa theka niguo gura ndio kile daktari nyami ndageithika thengio atokenagia muno nginya atokibanga maundu make ndamanyitaga mbaru maria araria niguo ngatirana nigetha tugikombinye nayo wothe. Thank you very much. Ukwenda kuria kiuria kiriku? Ngota kurire ri. Rĩu tuga ũguo maũndũ ũrĩa nyona kũhanda irio tene rĩu tigo kũhanda rĩu. Na makĩria andũ magĩũka mũno mataũni-inĩ. Rĩu kũrĩ mataũni-inĩ gũtionekaga indo ta icio ndagĩtarĩ atũtaragĩria. Atiri cirukĩra kĩngĩona gũkorwo nĩ mataũni-inĩ kana kĩrĩa kĩrakũra rĩ. Nĩguo. Kĩrĩa gĩgĩtara andũ makĩria ta arũme ũguo mũno. Nĩegũtwĩra. Thank you. Haya. Waregana na uge wa mbere niki na atongoria niyo maratwira tuhikanie andu magie ciana nyingi na gutire mbeca ndahuthira Ngai ati Ngai ahe ngurwe twana 11 ni amuheage iria angikuhe twana twiri akoragwo oi no uhote kurera tuna riu ri mutino wonekagira riri uguo muthikiririo ucio na mutwiroreri auga ureciria we niwe ureraga mwana na hau no nyende andu mehere pio especially atumia mwana areragwo ni Ngai mbere na mwana areragwo ni community mukaririkanaga atiriri mwana athiaga macukuru maria makitwo ni community ndio kana ni muyuragia atiriri primary ria ndathomeire ri yambiriirio no na yakirwo no iyo ni community na thirikari kuguo mwana ni wa community na ni wa thirikari na mbere ndaya ni wa Ngai namba igiri uraigwa mundu uyu urauga karia ngohota kurera tariwe urahota kurera na ni hanaga example ngauga atiriri uragia kana kamwe urakora mundu ni wa kana kamwe tondu ati ni munene na ni wa style no ena nyumba ya rumu 10 okay kuja kwi ngari igiri kwi ngui 5 na ciothe ni abindaga ngui icio no arera andu atiriri ndingihota kana kangi no ngui iri iriaga much more than twana tungi twiri kwina washimani age ona matari necessary itondu riu ri mwana jitikitie community ngingi hana icokanirire hamwe ri ni mawashimani megega gucinda kwandika mathai 5 na baruhia 3 community icokanirire hamwe in an estate ni egega for security gucinda kihingo kinene tondu gwikira ihingo icio nene nigetha ugie kana kamwe niguo icoke urio kwenda gukuraga ri akohi hau kihingo-ini riu ri ndiraigua andu ni maroria ciuria muno kiria mekuria kwina andu mena thina okay marie ki ati zinc urenda marie ki mongerere ndenda mongerere na riri ndenda nyendaga njuragia andu meuria atiriri indo ici citu irutagwo guku marigo indo ici citu irutagwo guku makondo makorobia tukerwo ati ni maguna ngui
ugacoka ugakora ndege ta ithano ciumanite thutha iroretie makondobia ruraya ngoria atiri kai kwi ngui nyingi atia ruraya ici twaragirwo makondobia ugakora riri andu akuma Meru nginya haha Kiambu nginya guku Nairobi ri mena makandamia riu ndatara indo iria cikoragwo na hinya wa undurume no ungiuria mundurume etrado mwoyo ogwo wa Murang'a kana wa Kiambu kana wa Nyeri kana wa guku gwetwo umuria atiriri wiriga kuria makandamia ri kama teyuragia atiri makandamia ma mothe mathiaga ku na mathiaga niki mathiaga tondu ni mo githii ni mo raw material ya githii kia undurume kia hinya wa undurume koguo ri mathiaga kuguna andu angi na ori magatutumira dawa marie mbegu cia marenge ithiwo ona itari thie ni akarange akarie ona gukaria arie njugu arie avocado arie makadamia arie mukimo rucini ri ni atigane na matothi mugate na sausage hukani sausage ni ona ikoragwo ari irio cia ni mutu wa mbembe yuka ni uri wamenya ati formula ya sausage ta ni uriuria ta ni urireherwo ha formula ya sausage hau mutu wa mbembe starch ugekirwo flavor ya nyama na ka plastic tutamenyaga ni gatu gakoragwo haha iguru mundu uyu atiganire na nduma ciathie ruraya mundu atiganire na ngwaci ciathie ruraya manoria ngui atigana na makondo ciathie ruraya atigwo na riri na indo ingi kumite ruraya nigetha kuonie ni mundu sophisticated iri akurehere nyamu thie cigekirwo gikotoni akuigira haha metha-ini na mai mahiu atuma ciake arehe ingi ciumite value added cia ruraya na ikandikwo hau ona ndiu kana na maroraga ungerora tumikebe tu wega ri ukiona hacoretwo ningi ikondo ukona riu ri na burugutu iria muranyua guku mukendagirio kaburugutu kamwe ciringi 50 ri ungikarora kinle ri katari ikondo rithire ruraya riekwo value adding riacoka riacokio guku tani uri ora maguta tondu taimwe muri atumia tani ora maguta hakwi mothe maria marendio riu mena ikondo haha rebo-ini tutige na sausage turie mukimo kiroko mukimo nduma to muthi ndakiria ngima ya murara ni na nduma na ngwaci indo icio ithatu na iria imata na gikwa nikio ndirauga atireo na kuhandwo mianga bureno gutiri mugi kuyu wagirirwo ni gurekereria bureno ethire atahandite mirio na mianga na nduma gutiri mugi kuyu ona korwo ni kwene ona korwo ni barabara-ini ona korwo ni iriuko thiei muhande nduma na ni mwahanda hinya wa undurume thi muhande mianga o mundurume athia hande mianga ta 50 ona korwo ni kwa mamaguo na korwo ni gwa gukombora o mundurume a make sure ni ahanda mirio ta 300 itakeimanagwo akiri kuheanwo heanagwo ahande irigo ni arume igana kugutuka umuthi na kuraire gukiura na matinge handa irigo riu ri hinya wa undurume naguo gagicoka umite kuna ni ngwiraga atiriri wa Ngeci itunda riria commonest thiini wa thi itunda riria wathi America ukarikora wathi India ukarikora guthia Australia ukarikora ni irigo ungiona Ngai agikuhe kindu kwa uingi he gitumi ni tondu ni rio best na rio itunda riria rihiana iria riria tungita complete food ni ikondobia na indo icio cieriri ni thiana guku gwitu Kandarai ta riu na hau kiranga ndirakorete riri mundu okite na bikabu ya makorobia agaita thi makorira hau makabutha na mundu ucio agacoka ukonaga andu aitura riu ri ni maroka gwakwa kunjira atiriri nyenderia biagira atigire biagira ria na mbemwe ikibuthira barabara-ini oka kunjira ndimuthondekere nyamu ingikiria ngoro yake niguo koguo andu ni marie wega ni kurekereria turarikiriria tondu andikite githungu handiro na atiriri women to be gentle and non-monetary tondu atumia othe ri hindi ciothe no nginya arikinya hindi arehe uhoro-ini ucio wa undugu wa murume kana girlfriend kana boyfriend arehe ubeca directly or indirectly atumia othe niki ndauga ni undu wa riri niguo twombirwo na Ngai ni augire tumacaragirie na matume thutha na he mundurume umwe ri
hathiururukwo ni atumia mugwanja. We ni urathukia. Aca ndirathukia ona korwo matire muciĩ ri. Ukite wega haha hagwetherwo. Mekaga ũguo ĩ. Aya nini na aria akũrũ no theri. Na ndiraiguire mũndũ ũkũria atĩrĩrĩ. Kindu mbeca ri akorwo ni cia kuriha igoti-inĩ ri cietagwo faini. Akorwo ni cia kuriha thukuru cietagwo fees. Akorwo ni cia kuriha gwa cibũ nĩ irĩ harambe. Akorwo iria mũndũ aheage mũkarĩ ciĩrĩtwa. Beca nĩ irĩ gĩtũmi na nĩ irĩ gĩtũmi na nĩ irĩ rĩthiti ĩkĩandĩkwo nĩ irĩ gĩtũmi. Atumia nĩ maheo mbeca. Atumia rĩ nĩ meherie idea ya atĩ tũkĩendana na tũgĩtwarana na akorwo nĩ mũirĩtu atĩ thũgũrĩ. Thũgũrĩ hĩndĩ ciothe rĩ gwĩkĩraga ũhoro wa wendo rĩ ũgekĩra hau gatagatĩ o finance directly or indirectly uretio ĩ no uretio na wara na ke ũrĩa libido rĩ du tondũ rĩu mũndũ nĩ tũĩ responsibility citũ nĩ responsibility ũngĩthiũrũrũka wega tũkaria wega rĩ mũndũrũme na mũtumia rĩ nĩ mũndũrũme nĩ agĩrĩirwo nĩ kũmenya nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũrĩha bici ona no rĩu rĩ arorĩha mũthenya ũmwe mũtumia gũtũra wĩinagĩrwo rĩu koguo rĩ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ lifestyle kũrĩa wega kenyongerere rĩrĩ kũnora ningĩ mũno nĩ kũraikũrũkia libido mĩrimũ ta diabetes na mũrimũ ta high blood pressure na wo mwenyewe mũrimũ rĩ ũgaikũrũkia na ndawa iria nacio inyuagĩrwo high blood pressure rĩ nacio igaikũrũkia. Kiugo kĩa mũico ndagĩtarĩ. Niĩ kiugo gĩakwa kĩa mũico nĩ rĩrĩ arũme marekererio matige kũgathwo mũno na inyuĩ arũme rĩ mũhiane arũme a tene arũme arĩa matũraga buroti tũrenda mũthire ona korwo nĩ ũrĩthiĩ buroti gũikarĩra tũhiga rĩ ugakorwo nĩ uhandire irigũ nĩ uhandire mĩanga nĩ uhandire mĩrĩo na nĩ ũrĩire wega na wĩ mũkenu na tũtigane na ndawa cia kũrebia na tũtigane na njohi kamitimiti njohi ĩrĩa ya kũnyua ũkerigwo. Kũrĩ mũndũ ũroria atĩrĩrĩ mũndũ arĩa amenyaga atĩa ena low libido. Kwĩ itũmi ta ikũmi mbere harĩ kĩndũ tũtagwo erectile dysfunction wendo wĩho na nĩ athiĩ nĩ ariganĩrwo kana nĩ aremererwo nĩ athiĩ ona rĩngĩ na rĩngĩ rĩ na rĩu ndĩ mũthenya rĩ akariganĩrwo nĩ akahĩtwo nĩ toro na ageria gũkĩrio akarega gũkĩra. Haya namba igĩrĩ angĩkorwo he was not up to the act namba igĩrĩ rĩ nĩ kũrĩ nyamũ twĩtaga erectile dysfunction na nĩ ĩratũma andũ manyue maviagra macio mabũrũgũtũ macio makũmathũkia. Ĩyo rĩ erectile dysfunction rĩ nĩ mũndũrũme egĩko-inĩ akahora ta karũtambĩ ga tawa rĩu ũcio nĩ mũtino mũnene mũno na ndathaitha andũ matige kũnyuĩra rĩrĩ ũndũ ũcio kũnyuĩra njohi ũndũ ũcio kũnyuĩra ndawa cia kũrebia ũguo rĩu maranyua ũkaigua atĩ ngũmũnyuĩra ndawa ngũmũnyuĩra viagra ndukanie na njohi ĩrĩa ndũrũ ĩrĩa abana it doesn't work. Ĩgũthiĩ mũno no dysfunction rĩu gũthiĩ mũno ndũĩ rĩu naho rĩu no akorwo nake nĩ wega tondũ testosterone hormone ĩyo ĩgĩkorwo ĩ igũrũ rĩ there is nothing wrong with that. Bora ningĩ rĩrĩ nake akĩmenyerera mwana wene mwana wene rĩu nake makaria gũtirĩ kĩndũ kĩega kwanja ta rĩrĩa kũrathiĩ ũndũ ũcio ndũĩ nĩ ta igongona rĩu rĩgĩthiĩ na mbere rĩ kwaria ona kwĩra mũndũ mũtiaranĩrie muti discuss mutiendane ndunaga na mbũri nĩ ciendanaga na ikaria haiya ona cimba gĩthaka-inĩ ikĩambaga kwaria ona andũ nduĩka nĩ meciragia ona ndũkũkĩmera maria mambĩrĩrie kwaria cia cukuru ningĩ rĩu mahĩtia rĩ nĩ kwaria ndeto cia wendo ti cia mbeca na cia ciea na cia marũni na ti cia waitire mahiga makĩreganga warĩhire ng'ania aca nĩ twarie rĩrĩ kũu na thĩinĩ ona njogu ikĩaragia nduĩka andũ nĩ meciragia rĩrĩa wonaga thũngũ gũkũ by the way wa ngeci magĩũka magatinda na makamera gĩthaka-inĩ rĩ maumanaga thutha na nyamũ icio cia gĩthaka mone ũrĩa ikũtaga ũrĩa ciaranagĩria ona hiti
no nginya ireka uguo twararekereria andu maranirie na marie ndeto njega na andu marie wega na andu matige kuhuthira ndawa na we wina murimu wa high blood pressure kana wina diabetes umenye wina double tragedy koguo no wagireirwo nawe warie na ndagitari waku kahora kwariria mundu kumwira we niwe wakwa mwico ukamwira tondu twega ni ngorwe kaigua wega igatuma horo ucio njugire hypothalamus wona hypothalamus yerwo wi mwega kai kwi mundu uthuire kwirwo wi mwega na ni urekire wega mundu rume akiguraga kieya agaita mahiga akandika mabudi na ndakona mundu kumwira congratulations my husband, you are the best of the husbands in the world. Ndarona mundu wa kumucokeria ngatho na agaikuruka but of course ni ngatho. Thank you muno. Ndukigeithanie muranga wacoka ndacoka ndathi kugeithania na ndathi kuhanda mirio ya kuhoya na mianga marigo. Thank you very much. Thank you muno na ni tuma na ndagitari Nyathio na ni kurikiriria turarikiriria arume matige gutindikwo mutumia atige gutindakira muthuri wake hindi ya magongona atia ngandarihite bithi akandekaga atia nigetha maundu magirire ndugathi haraya nigetha tukorwo tukirikiriria na njitagwa Ngeshua Kariuki kuma kaunti ya Nyandarua wi wa bata muno makiria na twarikiriria ri no nyende tucokere hanini hauria ndagitari auga ati kuria wega kuria indo cina zinc na auga mbegu cia marenge mugekira rugio-ini cikarugwo ukaria ta njugu urie njugu ucoke urie avocado ucoke urie mukimo athuri matige kuheo sausage migate ya bofuru agana cai athuri maheo mukimo irio iria irararire hwai ngima na nyeni na maheo ndoma maheo mianga no matigagitie na matiragura hau nani ni ngukorwo ngiuga ndagitari ni matige mehere riri athuri ni mehere broti athuri atene mari no tonga wao wa mburi na ng'ombe na mugunda na marigo no nakorwo no miangeo ni ariti na iria cieragwo cia baba athuri ni marute wira athuri ino mbura tuhetwo ni Ngai tutonge na we angikorwo ndugutonga ri angikorwo ndugutongio ni mbura ino ri onakorwo no barabara-ini ya Kanjuri tathio handa ikorobia wone rikeni na miaka 3 ina ri riambiriria gutuo na rigatuika mbeca na rituike irio na rituike mandacu